Igoti-inĩ rĩa Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ekwĩrwo ayana njũragano makinyirio mbere ya mũcirithania Gerald Mutiso ũrĩa ũrekereirie itua rĩa ayana moragwo. Isaac Kariuki Ndambĩri, Kennedy Gacoki Kaguru, James Gitonga wa wĩra na Christopher Mbudi Mbogo hamwe na angĩ matauma igoti-inĩ mathitangĩtwo na mahĩtia ma njũragano kũrĩa tarĩki 1 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2018 itũũra-inĩ rĩa Ndindiruku Mwea irathĩro marĩ na mĩcinga mũthemba wa AK47 moragire Margaret Wanjiku Mwangi na Stephen Mũrĩithi Mwangi thutha wa kũmatunya ciringi 200,000. Went there with deadly weapons prepared to kill people who resisted the robbery. They in fact killed people in the robbery. The victim impact reports show that the crime has had far-reaching impacts on the victims and their relatives. Oho igoti nĩrĩrĩtwo atĩ hĩndĩ ya gĩko gĩkĩ James Kimani na Kĩrĩnya Wĩra matigirwo na nguraro cia rithathi na makĩonja ũndũ matangĩhota kwĩkĩra ũndũ o wothe. Aihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori, Robert Mwangi ũrĩa mũtumia wake Margaret Wanjiku oragirwo erĩte igoti atĩ watho wa Hammurabi ũrĩa augĩte mũndũ amunyana ritho nake amunyo ritho ũhũthĩrwo amuhe atigirwo na mathĩna kũrĩa atigĩirwo mwana wa rũkenge na nĩwe akoretwo akĩrera ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩria atiganĩrie mawĩra make. Wakiri wa ekwĩrwo aya Nduku Njũkĩ nĩareganĩte na thitango ici akiuga atĩ maabitha borithi matirĩ maikia ngono na kana gũthitanga arĩa moraganire, na mwena-inĩ wake mũcirithania Gerald Mutiso augĩte anaya ona mationanĩtie kũhera ona thengia wa gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa njũragano. If the accused did not respect other people's lives, we should not respect theirs either. For the above reasons, I hereby sentence each accused to death as per the provisions of Section 296(2) of the Penal Code. The accused have a 14 days window to appeal the conviction and sentence with effect from today. Mwena wa thitango ũgĩtongorio nĩ Regina Karai wĩrĩte igoti ayana nĩo matabanirie gĩko gĩkĩ rĩu makĩheo thikũ 14 gũcokia cira riko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Wangũrũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.